Mweri ũmwe tu thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũgũmĩra cukuru wa airĩtu wa Utumishi mwena wa Gilgil kũrĩa arutwo 16 makuire, rĩu cukuru ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũcokereria mathomo kiumia gĩũkĩte. Kũringana na ndũmĩrĩri ya mwarimũ mũnene wa cukuru ũcio ĩrĩa ĩtũmĩirwo aciari, arutwo mabatie gũcokereria mũthĩ wa Jumanne kana wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, na aciari magũre mĩrĩngĩti na macuka ma gũkomera, magũre indo cia mahũthĩro cia arutwo na mathiĩ na mbeca cia uniformu harĩ arutwo arĩa uniformu ciao ciaheire. Kũringana na County Commissioner wa County ya Nakuru, arutwo a kĩrathi gĩa Form 4 nĩo magacokereria mũthĩ wa Jumanne, nao arutwo a irathi ingĩ magacokereria mũthenya wa Aramithi. No amwe a aciari nĩ monekete kwagĩra kĩene mũbango wa cukuru gũcokereria, makiuga matigwathwo magatwara ciana ciao cukuru ũcio thaa 4 na macitige, makiuga ngero ya mwaki ũcio ĩrĩ o meciria-inĩ mao na ma ciana ciao. Marauga mbere ya arutwo gũcokereria, cukuru nĩ ũrabatie gwĩta aciari na anyiti itemi mũcemanio nĩguo macirĩre guoya wa aciari na arutwo, macirĩre hahũ ya meciria na ũrĩa arutwo mekũheo motaro mbere ya gũcoka irathi. Oho mũcemanio ũcio nĩ ũbatie nĩguo ũcirĩre njĩra cia gũtigĩrĩra arutwo nĩ agitĩre wega nĩguo kũmethemania na ngero ĩngĩ ta ĩyo, aciari na anyiti itemi mathũrime irathi na nyũmba cia gũkomwo cia arutwo, na oho macirĩre kĩrĩa marauga nĩ ũrũgamĩrĩri mũru wa cukuru ũcio ũrĩa marauga ndũmathikagĩrĩria na ndũcokagia ndũmĩrĩri iria aciari moria. Rĩu gũgĩtigara thikũ 2 tu mbere ya mũthenya wa Jumaine ũkinyĩte wa gweterera nĩ kuona kana cukuru kana arũgamĩrĩri a gĩthomo Gilgil na Nakuru nĩ mekũigua ihoya rĩrĩ rĩa aciari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.